Ciana cia Peter Ndung'u Mĩingĩ kana ithe wa Njeri wa ũkũrũ wa mĩaka 78 ikoretwo igĩthiũrũrũka kũndũ gũtiganĩte gwethana na ithe wao, nguo ciake iria atigire ahũra na anĩka mũkanda-inĩ igĩtigwo irĩ kĩririkano gĩake kuma rĩrĩa aumire nja wa kĩhingo gĩa gwake Januari 23 na ndaigana gũcoka. Etagwo Peter Ndung'u Njũgũna kana Mĩingĩ na mũno nĩ oĩkaine gũkũ itũra-inĩ ta ithe wa Njeri. Tumĩte itũra rĩa Mũtũ-inĩ, Ndagurĩti, gatũra getagwo Saigon. Njiguaga kĩeha kĩingĩ mũno tondũ nginya atigire irio metha-inĩ ndĩmũrugĩire. Nĩ athiĩte nginya mũtitũ ngamũcaria, ngamwaga athiĩte nginya mũrũrũngo kũndũ nginya itarĩ ndenda kũingĩra ndaingĩrire. Woi ndĩrahoya andũ a wendi mwega tu mandeithĩrĩrie tu matũteithie twĩ ta bamĩrĩ nginya tũtikomaga. Bamĩrĩ ĩno nĩ mekorete moko-inĩ ma ahenania na tũrĩa nĩme arĩa makoretwo magĩĩtongia na kĩgirĩko na thĩna wa ciana ici kũrĩa kũra kwa ithe wao gũtuĩkĩte ithũkũma rĩa acio. Nĩ kũrĩ matĩkaga advantage makĩenda o maheo mbeca koguo nĩ ta gũgĩkoni makoragwo magĩkoni andũ tondũ ona warĩkia kũrũmĩrĩra ona rĩngĩ wamũtũmĩra mbeca icio tondũ ta rĩu no kũrĩ amwe twatũmĩire ũgacoka akahoria thimũ na ndegũcoka kwaria rĩngĩ rĩu ũgakĩmenya nĩ gũkĩhenio. O ũrĩa tũngĩhota nĩ tũgetĩrwo handũ tũkaigua rĩngĩ e handũ fulani ũguo tũgathiĩ tũgakora tiwe. Rĩu nĩ tũgeretie tũgakorwo nĩ tũragiĩka mũno ĩĩ kũringana na mĩthiĩre ĩrĩa tũthiĩte nĩ tũgeretie biũ harĩa tũngĩhota ĩĩ. Ta njĩra nĩ maũndũ marĩkũ marũ. Jane Njeri nĩ mwarĩ wa Ndung'u ũrĩa mũkũrũ na hamwe na arata na andũ a itũra makoretwo magĩthiũrũrũka kũndũ gũtiganĩte gwethana na mũthuri ũyũ ũrĩa kũringana na famĩlĩ arĩ na thĩna wa kĩhakiri kumana na ũkũrũ wake na mĩhang'o ĩno ndĩrĩ ĩrarĩkĩrĩra. Wendete athiĩ handũ ona akorwo nĩ ta kĩndũ ta karũkũ, hĩndĩ ĩyo aranyitirwo nĩ dementia, nĩ arathiaga akĩũnganagia indo no ti maratathi. Aronganagia ithangũ kana agatuĩra agakua mahuti tondũ nĩ atũire na mbũri rĩrĩa arĩ atarwarĩte. Rĩu koguo nĩ arathiaga agĩciragia no aronganĩria mbũri ciake gũcituĩra mahuti na gũcaria tũmĩtĩ twa gũkua mahuti mau make. Rĩu marahoya ũteithio wa Akenya nĩguo mamateithie kũmũrĩkwo na ndurumeni ya maitho maingĩ ĩrĩa yaya kuona baba wao marĩ na mwĩhoko atĩ mũthĩ ũmwe no akamacokerera na manyitithanio nake rĩngĩ arĩ muoyo na nĩguo macokwo nĩ thayũ. Nĩndongo mama no mũru no no mũhote mwathani matuĩke wa gũtũteithia tũtirĩ andũ tũtaingĩrĩte ona kũ ona kũ ona kũ ona kũ rĩu no Ngai tu tũrahoya tu atũteithie o ũrĩa kũhana no tũgwĩtĩkĩra tu. Na rĩngĩ ona rĩrĩa wĩ toro ũguo ũgaikara ũkĩmwĩciragia ũgeciria rĩngĩ kũringana na ũrĩa aikarĩte situation ciake, rĩu ũkaigua maũndũ nĩ mararũgama mũno tondũ rĩu ona ũgakorwo yani wĩ mũtukanĩre. Ũhoro ũcio ndũkoretwo wa gũkinyanĩra wa kũmuona, no no tũramwetha. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma mũtũ-inĩ Dagoretti kaũntĩ-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.